no kiundu kiria onete na kiria toretie ndundu cio kaundu karia keho is nothing. Reke ngwire mundu umete tuge for example na huthire ciugo ici na mundu ndagecirie ndaciaria menererio ndu fulani mundu ikarite kanyumba ga cotton kibira makatoni na marebe mundu cio akaria thina kibira kana tuge ene Islam tondu na ithu twanaria mathina ona nginya na ikuru na mundu cio akaga mbia akagura ngingo cia nguku akaruga akaga mbia cia maĩ akanyua mena giko mundu cio agetiria itura riu akauma Ngai akamuteithia gukagia kaundu o kanini akeumia kerutaniria akagura gafuroti Juja Farm ona ngiaga kanyumba ka ndoro hau mwihoko wake na kirigiro kiria kiamurutire na kou nikimwiraga rucio no wake aihiga no ino ya ndoro uriri mione hana kaso tondu kuria umite mundu agiaga mwihoko na kirigiro na faith ni maundu maria urona makihanika ni maundu maria we ugereire na maria utoretie mutumia nda yake yanahingika miaka 30 agaciara kana kamwe ndungitinda ukimwiguithia kugia 10 ni thina tondu wa uria onete uria agereire na uria atoretie na nigetha turikie nonsense ri ndendo tuthomere 2 Corinthians akorintho wa keri chapter 4 ta tuthomere 16 tuthie nginya hau 18 na nigurikia na ihenya 2 Corinthians chapter 4 16 all the way nginya 18 atiriri hakiri uguo ri hatire hingo toragwo ni hinya ngoro ona ngikorwo mere itu ni thiaga ikibuthaga na iguru ri na thiini ithiaga ikieruhagio o muthenya ni wanyita tutikuaga ngoro some of people like us tutikuaga ngoro riria twethuthurie tukimenya atiriri some of us are like Joseph ni ugutindikwo no ndutigakioneki ya kuurire-ini niguo some of us are like David ni ugukora bara no umiririe tondu gaceru waku umaga bara-ini riria Daudi onire bara mwihoko wa mwirire we ugacagira ta haha riria Yusufu onire agikio irima amenyire we ugacagira ta haha ni ndenda tugie na erori methuthuritie makamenya if I am a Joseph I will go to Egypt with my dream ndigotigera ario maito kioneki giakwa if I am a David I will fight to the end tondu gaceru wakwa umaga bara-ini ati tutikuaga ngoro tondu mwihoko witu guku iguru no tugurare guku iguru no tuoneke turi acongi guku iguru no tumeneke no weruri uhanikaga thiini witu 17 thina uyu tukoragwo naguo wa ihinda inini niguo tuharagiria nigetha tukaheo riri munene wa tene na tene uria ukirite mathina mothe igua ati thina uyu twinaguo turagerera we mwiroreri wina gathina ri we mwiroreri ni hindi urarigwo ukuruta ku ndawa we mwiroreri urarigwo ni kihurire hwaini ciana iriria ati mathina macio makuri ni undu wa kirigiriro na mwihoko ri ni magukuhaririria ni undu wa riri ungiuroka oguo ni kuga atiriri nigetha riri ucio ukiri you must have hope faith and confidence yate undu ucio no ukahanika turikie verse 18 ikaiga atiriri tondu ithu tuticaragia indo iria cionekaga no tucaragia iria itonekaga tondu iria cionekaga ni cia ihinda inini no iria itonekaga ni cia gutura nginya tene that is it mai maya ri ni maihinda riri ndi haha maya no na ingiuma itaninite ni mwaita no githima kiria ingienda kwenja ri ni gia kundurira tene na tene ithue tukoragwo na kirigiriro witikio na mwihoko tutindiraga na maundu perishable maundu ma thikũ 2-3 mwihoko witu tuharagiriria kuhandu maundu megutura generation and generation na nigetha wa achieve maundu macio mwiroreri no nginya ukorwo ukimenya mwihoko uri oho no unine mbeca no unine orata ndugu ithire no unine ihiko ciaku ithire no unine family ithire no unine mawira ufutwo tondu tukagira rimwe kero rukana roke guku ni tukagira kanina biashara ugakora ni yathira ona ikaninwo nginya ni uria bururi urathie kana uria maundu maikaire no riria ugekora in a situation utangihota kwiruta ugaikara thi uhihie in and out uge mwihoko uri oho. Thank you very much. Ni ngatho muno muno makiria. Ni gutuhingira na second imwe ya mahoya. Second imwe ya mahoya mwiroreri wa Kameme. Ni twagucokeria ngatho mwathani na ni twagutia ni tondu wi Ngai mwega.
we Ngai mutugi na nĩ ũrĩ tha we Ngai watũmire tũgĩe Jesu Kristo atũtuĩkĩre mwĩhoko twagũthaitha Ngai wa matu-inĩ ona mwĩrĩ witũ wa na igũrũ ngĩgurario nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ mũndũ witũ wa na thĩinĩ erũhio nĩ mwĩhoko kĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio ndahoera mũndũ ũyũ njĩndoreire ĩtĩkĩra rita rĩrĩ Mwathani kũmũriũkĩria mwĩhoko wake na maũndũ marĩa aratũire etereire rĩu maguũranĩrio riri-inĩ waku nĩgetha ũmũnengererie matukũ matanathiĩ mũno niĩ ndamũhoera kuona ndamũhoera kũrathimwo ndamũhoera gũtũũrio mũno ndamũhoera kũhonio ona kũnyitwo guoko nĩwe ũmũtongorie in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you Nonsizi. Wĩrori wa Kameme ũtĩndũ ni guorogerera kana kũruta mwĩhoko ũrĩa ho nĩ wega ti ithuĩ mwĩhoko harĩ ithuĩ nĩ mwĩhoko harĩ ũrĩa who is the source ũrĩa ũkoragwo ũgĩtũhe thĩinĩ wa star 317 nĩ ngũnengeria mũhotani witũ Shekeri na ũgekĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings ũcagũre between box number 1 to box number 5 ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi cio ihau thĩinĩ na no ũkore nginya ciringi 500 star 317 hash wĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings ũcoke ũcagũre na wacagũra